Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twakwambararia muno we kigongona githeru we utacenjagia no tagarurukaga Gukumia, kumbura, gucokia ngatho na kwiiturura mbere ya Ngai witu. Ithuothe twitikire kwinyihiria Ngai na ithuothe twitikire kumirania ngoro na Ngai nimo maundu maria maturehaga hakuhi na Ngai. Uguo nagerera mathina-ini mothe maria agereire thiini wamo ageragira ni tondu kiugo kia Ngai gi thiini wake. Nyitanira na Bishop John Githire safarira-ini ya mahoya ma rucini o muthenya wa kiambiriria nginya wa gatano thaa 10 nginya thinacara cia rucini guku gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twakwenyihiria muno ni tondu ni uritha we Ngai mwene uhoti. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai witu na ngakena ni kumenya ni guthurwo thuritwo na ngamurwo ni Ngai na ngehokerwo ndagika-ini ino na ithaa riri nigetha nyambararie uge wa Ngai, nigetha ndugirie uge wa Ngai, ndarahurwo ndina thayo na gikeno kia Ngai na nduite matua mega na marumu ma guikara thiini wa kiugo kia Ngai na kurumirira kirira kia Ngai witu. Mwathani arogocwo muno. Ni njui nawe wina thayo na wina gikeno na ni njui wina hinya wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na ni njui wi mwihokeku wira-ini uyu. Ni guthurwo tuthuritwo rucini ruru na tukehokerwo ithaa riri twambararie uhoro wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, tunenehie ritwa riake ni tondu ni itheru na ri hinya, tuge ni mutheru na ndari hindi acenjagia ona kana akagaruruka. Ngai witu ni ari tha nyingi na ni ari hinya muingi na Ngai witu ni ari thayo muingi. Njarie kirathimo iguru riaku ugithie na mbere na gutwarana hamwe nanie utungata-ini uyu wa Ngai tuhetwo nie hamwe nawe. Ni wega nigetha tuingire mahoya-ini Ngai witu aguteithie na Ngai witu akuhotanire na Ngai witu akuhe gikeno rucini ruru na Ngai witu akuhe mwihoko. Kiria Ngai witu kana uria Ngai witu akubangiire ni ugukinyanira thiini wa ritwa ria Jesu. Maruo maria winamo ni meguthira, iguru ni rikumathengia ni tondu wa hinya wa Ngai. Mwathani aruoneneha muno. Ngwenda twambe tuingire mahoya-ini na tutanathie mahoya-ini twambe tuheo rwimbo nigetha tuhote guthaitha Ngai rucini rwa muthenya wa umuthi na twaingira mahoya-ini twaingira kiugo-ini kia Ngai gitutongorie muthenya wa umuthi tutanacoka maandiko-ini maria tukoretwo tugithoma ma Jeremia na ni ukundirikania haria twatigeire maandiko ma Jeremia nigetha tuthie na mbere na urutani witu wa Jeremia kuma thaa 11 nginya thinacara
kuma thinacara nginya thaa ĩmwe hau hatirĩ handũ Ngai witũ egũtwagira ndagĩka cigana ũna cia gũthoma ibuku rĩa mũnabii Jeremia. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega, na Ngai witũ akũhotanĩre o harĩ ũrĩ. Igua wĩiguĩte, nĩ wega wĩneane mbere ya Ngai, nĩ wega ũthaithane, nĩ wega wĩtane, nĩ wega wĩnyihĩrie Ngai na wĩre Ngai maũndũ marĩa ũbatarĩte kĩroko gĩkĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũhingĩria ũrĩa ũkũgweta, nĩ tondũ twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai akũrathime. Tũroigire tũrĩambagĩrĩria thaa 11 tũgakinyia thaa 1 nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte, tondũ wĩra nĩ ũrathiĩ ũcukumanĩte hanini, na nĩ tondũ wa kũhũthanĩria maũndũ nĩ wega kũgeria kũrora mathaa maya. Ũguo tũrĩingĩraga thaa 11 nginya thaa 1, nake Reverend Lecho akaingĩra thaa 1 nginya thaa 4, na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ. Thank you. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire
we Jehova Oria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori yetere Ngai wakwa mwathani wakwa munene wa nene we thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini we uyuritwo ni tha na utugi waku Ngai kigongona kia ma we utacenjagia na utagarurukaga tweririria uhonokio waku Ngai tuhonokie mwathani turirikane muriithi mwega tuthare ugwati-ini Jesu kigongona githeru tuthare ruo-ini rwa mehia maria magukinyiriire gite gia thamaki magakurakaria Jehova etikira gwitika twakaya etikira gutwamukiria twakaya ni tondu we niwe Ngai witu titheru ni twaganite na tugeka maundu me magihi titheru ni tumite njira-ini ciaku we Ngai wa iguru titheru ni twikite maundu matangikugocithia na matangigutiithia no ni ndahoya gutherio na kwamurwo niwe rucini ruru ni ndahoya kuiguirirwo tha niwe ni tondu ingiuga ndiri na mehia ni kwihenia ngwihenia no horo wa Ngai wa ma ni ukwaga thiini wakwa ndahera mawihia na mawaganu ma thuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aria tugomanite rucini ruru mwathani turekere Ngai no tuiguirire tha turekere mwathani no turirikane ni tondu ni uri hinya turekere Jesu kigongona kiama ni tondu wi mwihokeku tuiguirire tha muthamaki wa thamaki ni tondu wa thakame ria itikire mutharaba iguru we wi Ngai ithuĩ twi wĩra wa moko maku no tutiĩkaga ũrĩa wendaga nĩ tumaga njĩra-inĩ ciaku mwathani na njĩra ya gwĩciria ona kũhutia nĩ tũiyaga nĩ twaganaga nĩ tũcumĩkagĩra tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma we ũiyũrĩtwo nĩ tha no tugi tũririkane ndahoya gutherio na kwamurwo niwe rucini ruru Ngai ndeti ũgitĩri waku igũrũ rĩa maruo maria magukinyĩrĩire na mathĩna maria makinyĩrĩire mũhuro wa riũa Ngai wakwa mwathani wakwa rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi we Ngai wĩ mwĩhokeku titherũ mawaganu ma thĩ nĩ magukinyĩrĩire we gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru titherũ nĩ ũirĩtio ngoro nĩ ithuĩ titherũ nĩ tũkwĩhĩtie tukoina mathani maku 10 na tugagukararia we Ngai wa Isiraeli na tondu niwe Ngai witu na niwe gikeno gitu ndukae gututiganiria Jehova ndukae Ngai wakwa mwathani wakwa kwaga gututhikiriria riria tugukorwo tukiaria nawe twahoya gutherio meciria maitu niwe twahoya gutherio ngoro ici citu niwe twahoya gutherio mirino itu niwe ni tondu titheru wi Ngai titheru ni uri tha na ni uri hinya titheru wi mwihokeku we muriithi mwega we urakuire mutharaba iguru ni tondu wa mawihia na mawaganu makwa tuiguirire tha rucini ruru tuiguirire tha Jesu kigongona githeru ni twagucokeria ngatho ni tondu wa utugi waku ni ndakunenehia muno na ndakwambararia muno ni tondu wa unene waku gutire Ngai ungi tawe guku muhuro wa riũa guku thi guothe kwaraga riũa gutire Ngai ungi tawe na gutire Ngai ungi tukuinamirira tiga we
tutikuhoya ngai cia mihianano na ndikwambararia ngai cia Baali. We niwe ngutura njugite wi mutheru, we niwe ngutura njugite wi ngai, we niwe ngutura njugite wi muhotani, we muriithi mwene thayo na mwene gikeno. Ngai icio ingĩ ciothe itihihagia na itieragia, ngai icio ingĩ itithiaga no itindĩkirwo. Ũguo we nĩwe Ngai mũthamaki wa thamaki. Ngai icio ingĩ itirĩ hinya wa gũthamaka, itirĩ hinya wa gwathana, itirĩ hinya wa kũhonania, ona itiohoranaga Ngai wa Isiraeli. No nĩndakũhoya mũrĩithi mwega, nĩndakwambararia mwene riri na mwene gĩkeno, nĩ tondũ we nowe ũrĩ ũhoti mũingĩ. We nĩwe ũhonanagia, we nĩwe wohoranaga, we nĩwe ũteithagia andũ aku. Ti-itherũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ngai nĩtũgũthaitha rũcinĩ rũrũ, thĩ ĩno yerekeirio kũingĩrio mbura-inĩ ya ũru, thĩ ĩno yerekeire kũingĩrio mbura-inĩ ya mĩrimũ, thĩ ĩno yerekeire kũingĩrio mbura-inĩ ya ikuũ. No nĩndanyiha mũno mũthamaki wa thamaki, nĩndanyiha mũno we Ngai kĩgongona kĩa ma, tondũ nĩ mehia maitũ na mawaganu maitũ magũkinyĩtie haha, magatũma ũrakario nĩ ithuĩ. Gũtirĩ thayũ meciria-inĩ ma athuri na atumia na anake na airĩtu, magĩciria gwĩ gĩkeno gũtirĩ gĩkeno. Thĩ ĩno nĩĩraga umithio, na tondũ wĩ Ngai mũthamaki wa thamaki, tũririkane ithuĩ tũrarongoria kiugo gĩaku, tũrũĩrĩre ithuĩ tũrarongoria kiugo gĩaku. Jesu mũrĩithi mwega mũnene wa nene, warĩtie ũhoro wa kũharũrũkia ruo, warĩtie ũhoro wa kũrekereria mĩrimũ, nĩ warĩtie ũhoro wa ikuũ. No nĩndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩndakwĩnyihĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩndakwĩnyihĩria mũno Jehova Jire. Hitha kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani, hitha kĩgongona gĩkĩ Ngai, hitha na ũhithe hamwe na nyũmba yakwa na arĩa othe tũrutaga wĩra nao, na arĩa othe marĩ a kĩgongona gĩkĩ. Jehova tũririkane, githĩ tiwe wahonokirie Nuhu na nyũmba yake? Githĩ tiwe wahonokirie Loti nĩ tondũ wa Iburahĩmu? We nĩwe Ngai ũrĩ okuo, nderirĩria kũhonokio hamwe na andũ a kĩgongona gĩkĩ, nderirĩria kũhonokio hamwe na andũ a nyũmba yakwa, nderirĩria gũtigithũkanio na mĩrimũ yothe na mathĩna mothe Mwathani, tondũ ti-itherũ we nĩwe ũhonokanagia. Jesu kĩgongona gĩtheru, Jesu kĩgongona kĩa ma, we nĩwe tũkwambararia na nĩwe tũgũtũgĩria mũno. Tũhonokie mĩrimũ-inĩ, tũhonokie mathĩna-inĩ, tũhonokie maruo-inĩ. Jesu kĩgongona kĩa Ngai, we ũraharũrũkire gũkũ mũhuro wa riũa, ũrakũra thĩ ĩno na njĩra ya gũita thakame na kũruta igongona rĩega mũthenya barigici. Thakame ĩraitĩka, thĩ nĩ ũrakũrwo, nawe ũratambũrangwo mbaru, ũrathecwo na mĩcumarĩ na ũrambomwo tharaba-inĩ. Igongona rĩrĩ ũrarutire nĩ rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna, rĩretigĩrirwo nginya marima-inĩ kwa ndaimono, rĩretigĩrirwo nĩ athamaki ethĩ arĩa meciragia nĩo me hinya,
riretigirwo ni athinjiri ngai aria meciragia nio mena ukuri wa kirindi moko-ini mao marakora we niwe mukuri munene marakora we niwe muiguatha na niwe muhotani marakora we niwe mwene kirindi na marakora we niwe mwene mugunda ritwa riaku rirotugira Jesu kigongona kia ma nitwahoya utuiguirire tha nitwahoya tukwinyihiirie muno utuiguirire tha nituraruta wira uyu waku tari itheru niturakugweta tari itheru no kirindi nigikurora na thutha kione muthiro kione ikuo kione maruo gitaukwo na kimenye we ngai utari itheru we ngai utahenanagia we ngai wikaga maundu manene ma kwigocithia no ni ndaguthaitha tondu wanathara andu aku atene o hamwe na nyumba ciao tharira andu a kigongona giki ngai thara meciria maitu na ngoro citu thara ciana citu thara atumia aitu na anake aitu na iritu aitu thara ta muriithi muthamaki wa thamaki thara athuri a kigongona giki na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi thara aria twitanitio nao tondu ni uri hoti hindi ya maruo tiga kurorio thio waku na kungi hindi ya mathina twagwita itikaga tondu wi ngai witu hindi ya mirimu iri ugwati muthamaki wa thamaki tuhonokagie we niwe wari na Musa weru-ini na niwe ui kiria giatumirie urekie nyamu ya gicango we niwe ui gitumi tuhingure maitho mana thiini tondu nimo wahingurire Isiraeli magitaukwo na njira ya magegania muno na magitaukwo ni mawiko maku aria mataukirwo niwe ukimahonokia ni tondu ni uri tha tuhe gutaukwo niwe no tuhe roho wa ugi na roho wa utauku ugi uria wa ma niguo ndakiririria gwitia thiini wakwa na thiini wa thuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi ugi uria wa ma nigetha twataukwo niwe tumenye mahinda uria matarie na uria mathaa mahana na nigetha twanirire tuge wi mutheru na nduracenjia na nduragaruruka tuge wi ngai muthingu na wi ngai muhotani na niubatairio ni uthingu niubatairio ni uthingu muthamaki wa thamaki titheru niubatairio ni uthingu niubatairio ni uthingu niubatairio ni uthingu niubatairio ni utheru we muriithi wa ma Jesu kigongona kia matu-ini we wi ngai hamwe na ithui wi ngai mwene thayu na mwene uhoti wi ngai mwihokeku maundu-ini mothe wi ngai mwene riri wi ngai urwagirira andu ake gutimenyekaga ni kiama kiriku wahuthirire gutuma thabina irere mai-ini kiu no kiama wahuthirire nigetha uhonokie Nuhu gutimenyekaga ni njira iriku wahuthirire na ni kiama kiriku waringire Sodom na Gomora nigetha uhonokie Loti ciario njira ciaku ona ithui ni ugutuhonokia ni ndiririirie kuhonokio niwe tondu niwe njaragia uhoro waku ni ndiririirie ngai kigongona kia matu-ini kuririkanwo niwe hamwe na nyumba yakwa na kigongona giki tondu tugagiriria uthamaki wa nduma tugagiriria mawaganu tugagiriria kirindi giki gutigana na mehia kigaruruke gigwitigire muno ndi moko-ini maku ngai ndi moko-ini maku Jesu kigongona kia ma ndi moko-ini maku mwene thayu na mwene riri
ndĩ moko-inĩ maku we ũhonokanagia na we ũninanaga, ndĩ moko-inĩ maku we ũgitagĩra ũthingu na ũtheru waku, na we ũrũagĩrĩra andũ arĩa marĩ aku, rũĩrĩra arĩa tũrathoma kiugo nao na arĩa tũraigua mũgambo waku nao, nĩ tondũ wa ũhotani waku. Jesu kĩgongona kĩa ma, ti itherũ we wĩ Ngai, ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ ndakũhoya rũcinĩ rũrũ, nĩ ndaranĩria nawe rũcinĩ rũrũ, ririkana kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Ngai Ithe, ririkana kũgurara kwa mũrũguo, ririkana thakame ĩrĩa ĩraitire, na raitire nĩ tondũ wakwa kĩũmbe, nĩ tondũ wa kanitha waku kĩũmbe, nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩo maratũmire thakame ĩitĩke. Ũguo nĩ ithuĩ tũrakũrirwo nĩ thakame. We Ngai ũthikagĩrĩria makaya na mathaithana ma andũ aku, thikĩrĩria rũcinĩ rũrũ, tũhithe, tũiguĩrĩre tha, tũtigithũkanie na ũũru ũrĩa ũrĩ kuo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia atĩ ũrĩ hamwe na ithuĩ, na twagũcokeria ngatho, na tũnyitanĩire hamwe na kĩrĩndĩ gĩkĩ, tũnyitanĩire hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tuoiga ũguo nĩguo kũrĩ, na ũguo nĩguo gũgũikara, na nĩ ũgũtũgitĩra na nĩ ũgũtũhotanĩra, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Toka kore we Ngai, Ngai mwene hinya, Ngai ore tha nyingĩ, niwe weheragia ruo, weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo, Ngai wa maithe maitũ, weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa, ũnjigue ngĩgũthaitha, ngĩitũrũra harĩ we, we mwene ngoro yakwa, wĩhitho wakwa mũrũmu, ndagũthaitha we Ngai wakwa, thondekera ngoro ĩno. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo, weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Kiugo gĩaku kĩroiga, gĩthuthuragia ngoro, ũkahithũria meciria, tondũ ndũngĩhithĩka. Na niĩ Ngai Mũnyũmbi, ndakũnengera ngoro, ĩiyũirwo nĩ maruo, wĩinamũre ngoro ĩno. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie
agĩe ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori kũhonokania imoko-inĩ maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Jehova wĩ mwarĩkanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Jehova ithe wa maroho maitũ ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori
kwĩra wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori utangĩrĩra mũno ndĩkuona Jesũ agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ akorwo nĩ athĩnirie akorwo nĩ akuire endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ Semane anyitwo nĩ kĩeha o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu twagĩa narĩo nĩ wega nĩ tondũ wa ndagĩka-inĩ icio twagĩa nacio cia kũnenehia Ngai na cia gũthaitha Ngai ta thikĩrĩriai ndũmĩrĩri ya Ngai kuma thĩinĩ wa Thaburi 79
Bwana asifiwe sana. Na ndumiriri yothe ndiragweta ni ndumiriri ya Ngai, ni wega ukaminutaga handu na ukamenya uria ukumiandika na uria ukuminota, tondu ni maundu maria matari hindi mategukinya, na ni maundu maria ukuona na maitho maku, ni maundu maria mekuhitukira matu-ini maku, maitho-ini maku, no ndukareke maundu maya magukinyirire. Na thiri niki? Thiri ni kurugama wega kiugo-ini kia Ngai, thiri ni kurugama wega mugambo-ini wa Jesu Kristo, na guthoma kiugo kia Ngai, na guikara uthingu-ini na utheru-ini wa Jesu witu. Ni twanyitanira o ukinjiraga haria twakinyitie Jeremia ri. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria ndumiriri ya Ngai. Ngai thiini wa Thaburi 79, Ngai andu a nduriri ni atonyu igai-ini riaku. Hekalu yaku theru guthahia ni mamithahitie. Jerusalem magutuite o irundo irundo. Ucio ni mugambo wa Ngai. Na ni muritu no ni muhuthu kuri andu aria mekuigua me thiini wa Roho Mutheru wa Ngai, na mataurirwo ni Roho Mutheru wa Ngai, na mathomithio ni Roho Mutheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Andu a nduriri ni atonyu igai-ini ria Ngai. Na nigugeria kwaria uria Roho Mutheru wa Ngai ekundeithia. Nduriri nicio cie kigongona-ini. Andu aria aganu muno na aria me maundu me magigi muno, rothiriria nio mara lead praise and worship thiini wa makanitha-ini. Andu aria humbe mathaga mothinjiri Ngai nio mena iundu cia kumakania, ni tondu nduriri ni itonyete igai-ini ria Jehova. Mwathani arogocwo muno. Hekalu ya Jehova theru ni mamithahitie. Hekalu theru ya Ngai umuthi uyu anake aingi a aria marathaka keyboard kanitha-ini ni ngi, ni nduriri, tondu ni megwatire hinya wa thi. Airitu aingi aria maratongoria yuthi ni lesbian, na atumia aria maratongoria atumia aria aingi ni lesbian. Machairman ma makanitha na hunjia nio mari mburi-ini cia ciama, nio mari morutani-ini mahitanu, nio mari ngwataniro-ini ya cult siraruta magongona ma saitani. Ugu igai ria Jehova riria rigairwo andu aria theru ni itonyerere ni saitani.
nĩ itonyerere nĩ ndaimono. Andũ arĩa mahetwo iheo cia ũini rĩu mahũnĩte makaria ũrĩa mekwenda, ona matiraconokera Ngai. Matirĩ na thithi na Ngai ũrĩa wamarutire rũkũngũ-inĩ. No ririkane nĩ ndĩmũthomithĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, Ngai akĩarĩria mũndũ ũgwĩtwo Daudi akĩmwĩra, niĩ nĩ niĩ ndatũmire ume gĩthaka, niĩ nĩ niĩ ndatũmire ume gĩcegũ kĩa rũũru rwa ng'ondu. Ngai ũrĩa ũtombararĩtie na agatũma tũmenyekane nĩwe Ngai ũrĩa tũnyararĩte mũno, nĩwe Ngai ũrĩa tũrathirĩkia mũno. Ona rĩrĩa twaneo microphone tũratua wĩra wa Ngai nĩ wĩra wa itherũ, na andũ magatheka mũno. Rĩu kiugo kĩa Ngai gĩtuĩkĩte mĩtheko. Na kaba hĩndĩ ya Nuhu mathekagĩrĩra Nuhu ithuĩ tũrathekerera mwene muoyo, tũranyũrũria mwene muoyo. Ũtiganu witũ na andũ a Nuhu mathekagĩrĩra Nuhu agĩaka thabina. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Mathekereire Nuhu na magathiaga thĩinĩ wa thabina mena hinya wa ngoro ciao. Mĩtheko nĩyo yarĩ fashion thabina ĩgĩakwo, no ira wa mathekagĩrĩra Nuhu. Ona yetagwo nyũmba ya Nuhu. Ũmũthĩ ũyũ tũrathekerera ũthamaki wa Ngai, tũrathekerera kiugo kĩa Ngai, tũrathekerera kĩgongona kĩa Ngai, tũranyũrũranĩria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũretĩĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Igai rĩrĩa Ngai atũgaĩire ndũrĩrĩ nĩ itonyete thĩinĩ warĩo. Roho wa ũndũrĩrĩ ũgatonya thĩinĩ wakwa, tondũ nĩndĩrenda gũkenia kĩrĩndĩ kĩa ndũrĩrĩ na nĩndĩrenda gũkorwo ndĩ Ngai-inĩ. Ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha. Nĩ ũkũninwo nĩ mwene ũhoti, nĩ ũkũninwo nĩ mwene thayũ, nĩ ũkũninwo nĩ mwene kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai ti kũndũ kũingĩ gĩtaranyũrũrio. Kiugo kĩa Ngai ti kũndũ kũingĩ gĩtatuĩkĩte gĩa gũthekia andũ. Na ti mĩtheko ya ũrutani-inĩ, tondũ no tũgĩthekaga na ithuĩ. Nĩ mĩtheko ya kĩnyũrũri. Ngai witũ nĩ mũrakaru. Igai rĩrĩa ũgaĩirwo rĩa ũtungata wa Ngai nĩ ũrĩtuĩte itherũ. Igai rĩrĩa ũgaĩirwo rĩa ũhonokio nĩ ũrĩtuĩte itherũ na ũkarĩtua rĩa kũnyũrũria mũhonokia Jesu Kristo. Igai rĩrĩa ũgaĩirwo rĩa kiugo kĩa Ngai ona ndũngĩona taimi ya kũrutana. Nĩ ũrimũ ũrĩa ũrekereirio thĩ nĩ Saitani. Nĩ ũkaridei, nĩ roho wa ũkaridei ũrekereirio thĩinĩ witũ, tũkariganĩrwo nĩ Ngai. Gũkũ ona ti kũmenyera Ngai, gũkũ nĩ kũnyarara Ngai. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona nĩ kĩgayane ariũ na ithe witũ, na Jerusalem ĩrũgamagĩrĩra kĩgongona. Kĩgaĩtwo irũndo. Gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩa praise and worship, no nĩkĩo kĩna ũmaraya ũrĩa mũingĩ.
nikio kina hoi wa mihiana na uria muingi, nikio kina gay iria nyingi na nikio kina lesbian iria nyingi. Kiu ni kirundo kimwe na ni yuthi ni andu anyinyi. Giki ni kirundo kingi kia young parents. Aya ni atumia ethi na athuri ethi. Umarayo kaingira thiini wao, uhoi wa mihiano no kaingira thiini wao, magakoragwo mikire yao ya maundu ni ya kunyururia Ngai. Kiu ni kirundo kingi. Giki nakio ni kirundo kia andu aria tongu. Aya ni aria mendaga kugaya uthamaki wa Ngai. Matugaire ndiui kana ni wanyita. Aya makoragwo merefo-ini ya uthingu, no uthingu wao ni wa mbeca. Uthingu wao ni wa mbia. Uthingu wao ni wa maruta. Bwana asifiwe sana. Kiu ni kirundo kingi. Na giki nikio kina ari anyu, nikio kiharaganitie micii yene, nikio tondu kina mbeca airetu manyita nda makanitha-ini no maramarutithia tondu thingu mauraga na mbia. Bwana asifiwe sana. Ndioi kana ni turatwarana, wa kuigua igue, wa gwitikia tikie. Bwana asifiwe sana. Riu Ngai mwene muoyo na mwene uhoti ni arakaritio ni ithuĩ, tondu ithuĩ ni ithuĩ tubatiĩ kugocithia uthamaki wa Ngai, no ni ithuĩ turaũnyararithia, ni ithuĩ turaũmenithia kũrĩ ndũrĩrĩ, tondu ndũrĩrĩ ũingĩrĩte thĩinĩ witũ. Gũtirĩ tofauti ya mũndũ kuga Mwathani agocwo na mũndũ kuga niĩ ndingĩhonoka, othe nĩ mahanaine. Ngai nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩtuĩka mũruti mũno thĩinĩ wa kanitha-inĩ wanyu, ũheagwo gĩtĩo kũrĩ mũtungatĩri ũrĩa ũroka kũheana kiugo. Mũtungatĩri no akinyĩrĩrwo nĩ handũ oimwo gĩtĩ, no we ũheo, tondu mbia gwaku nĩ nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Na thikũ ici rĩ, kanitha ũrenda mũndũ wĩ kanyamu, andũ aya magathurwo irondo na makagayo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mũgambo ũyũ wa Ngai nĩ ũkinyĩrĩre matũ maku, wĩmenye na wĩtaũkwo, no menye ũrĩa wĩtainwo na mũrũ wa Ngai, no menye wĩ gĩkundi-inĩ kĩrĩkũ ikundi-inĩ ici. Irondo ici cia kanitha nĩ ũkũmenya wĩ kĩrondo-inĩ kĩrĩkũ, to nĩ wĩũĩ. Bwana asifiwe sana. Na nikio ona kirundo kimwe gĩa kanitha kĩngĩtuĩka nĩ gĩgwĩkĩra uniform, ũmwe wao waremwo ti wao, tondu ti wa level yao. Kĩngĩtuĩka nĩ megũthiĩ handũ kũrĩaga kũnyua gacai, ũmwe wao waremwo nĩ kũgũra, ũcio ti wao, tondu nĩ kũrathimanwo hinya irondo-inĩ ici. Bwana asifiwe sana. Nĩ irathimana hinya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. No guo tiguo Ngai witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie atariĩ, nĩ mũtheru. Thaa ici ndirahota kwarĩrĩria ũthamaki wake, reke njuge Ngai nĩ mũtheru, na Ngai nĩ mũhotani, na Ngai ndahana ta ithuĩ.
nituoete ũndũrĩrĩ tũkawĩingĩria thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Gũtirakũrĩkana Mũkalidei na Mũhumenayo na Mũyahudi na Mũyunani. Na nĩkĩo ũrarora nginya yuthi-inĩ ũkona Saba Boy na nĩ Mũyuthi. Hangĩkorwo hena mũndũ wĩ rebu ya igũrũ rĩkĩtie gĩthomo matirĩ rebu motungata-inĩ, tondũ wa irũndo iria cigĩtwo thĩinĩ wa kanitha nĩ irũndo. Ndiũĩ kana nĩ mwanyita andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Irũndo ici nĩ irakarĩtie Jehova. Wĩ thĩinĩ wacio, ndĩ thĩinĩ wacio. Rekei tume twĩthare tondũ hĩndĩ nĩ nginyu. Na Jesũ mwene kanitha angĩingĩra kanitha ũngĩmaka mũno. Ũkore ikundi icio ciothe na irũndo icio ciothe ikĩharaganio. Tondũ nĩ cia mwĩĩkĩrĩro. Nĩ cia mwĩonanio. Ngai nĩ arĩ tha. Mwene kiugo angĩingĩra irũndo-inĩ icio ndangĩona ngoro na ĩmwe hehenjeku. Kĩrĩa angĩkora thĩinĩ wa kĩrũndo-inĩ gĩkĩ nĩ mwĩtĩo, nĩ waganu, nĩ ũhinga, nĩ rũmena. No Ngai witũ atũteithĩrie mũno. Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue ũrĩa Roho aroiga. Bwana asifiwe sana. Hekalu yaku theru gũthahia nĩ mamĩthahĩtie. Tondũ mũndũ aroka mũhonoki no nĩ mũhoi wa mĩhianano. Mũndũ aroka mũhonoki no nĩ gĩtharia nĩ mũmaraya mũru. Mũndũ aroka mũhonoki no nĩ mũici. Nĩ mũndũ wĩna mũku, nĩ mũndũ wĩna rũthũũro, nena kĩrũndo gĩake hau, ena gĩkundi gĩake hau, ena gĩkundi gĩake hau. Bwana asifiwe sana. Na rĩu makĩambĩrĩria kuga nĩ Ngai maratungata nĩgetha mekabe. Jerusalemu mamĩtuĩte irũndo. Kĩgongona kĩa Ngai magĩtuĩte irũndo. He gĩkundi ũtangĩbiti ũtarĩ mbeca thĩinĩ wa kanitha, kana ndũĩ ũguo. Na nĩ kũrĩ andũ angĩ maramagwo nĩ kũingĩra irũndo-inĩ icio kana ikundi-inĩ icio nĩ kwaga mbeca cia kwĩyandĩkithia na kwaga mbeca cia gũthiĩ out, na nĩ kanitha. Out rĩu irabangĩrwo makanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ tũgarũrĩte Jerusalemu. Nĩ tũgarũrĩte mĩkĩre itũ ya maũndũ. Nĩ tũgarũrĩte mũiguire na mũtaũkĩre wa kiugo kĩa Ngai. Harĩa hatheru ha Ngai tũkahathahia. Danieli akĩaria kiuga rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru, andũ morotaga andũ arĩa nene kũrĩa igũrũ mũno. Nĩ kũrĩ morotaga atongoria makanitha, nĩ kũrĩ morotaga maambasada a kanitha, nĩ kũrĩ morotaga mabishop, kũrĩ morotaga mareverend. No nawe gĩkundi-inĩ kĩu ũrĩ kĩiyũrĩte waganu, ũgaĩtwo kuma kĩgongona-inĩ. Ũcokanagĩrĩria gĩkundi nĩgetha ũhote kũmenya ũrĩa ũkũnyitũkia mũndũ ũmwe thĩinĩ wa gĩkundi, ũmũgaĩre roho wa waganu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ariũ na arĩ ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, we wĩ kĩrũndo-inĩ kĩrĩkũ? Kĩa arĩa me mbeca? We wĩ gĩkundi-inĩ kĩrĩkũ? Nĩ kũrĩ gĩkundi kĩho
gĩa kũmenya nĩ pastor ũrĩkũ ũtaramorota mũno ũratwarana nao. Nĩ harĩ na kĩrundo kĩngĩ kĩho gĩa kũmenya nĩ pastor ũrĩkũ mwega na ũrĩa mũũru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũririkane. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Ngai andũ a ndũrĩrĩ nĩ atonyu igai-inĩ rĩaku. Igai rĩrĩa tũhetwo nĩ baba rĩo thĩnjĩri nĩ tũrĩtukanĩtie. Igai rĩrĩa hetwo nĩ Ngai nĩ ndĩrĩtukanĩtie. Ngai ndeithia na ũnjiguĩrĩre tha. Ngai ndeithia na ũhonokie. Ũmũthĩ ũyũ na ndĩ mũtungatĩri nĩ ndĩ atumia akwa kĩgongona-inĩ, nĩ ndĩ athuri akwa kĩgongona-inĩ, nĩ ndĩ ayuthi akwa kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Noguo nĩguo kũrĩ. Ngai nĩ mũrakaru nĩ ũndũ ũyũ. Ngai nĩ mũrakaru nĩ ithuĩ. Ngai nĩ mũrakaru nĩ igai rĩrĩa gaire kanitha rĩoetwo nĩ Akalidei, na arĩa mehokeirwo kanitha makahũrwo na ũtumumu makanyuithio roho wa Ũkalidei, magaikara ta ndũrĩrĩ na magaikara ta Akalidei. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtunyĩtwo kĩrĩa gĩ gĩaku. He hĩndĩ ĩgũkinya na thikĩrĩria wega na ũnjigue, na rĩrĩa Ngai ekũheaga ndũmĩrĩri ĩno nĩ ndĩciririe mũno, tona haiya kakwĩ hĩndĩ ĩrĩkinya nginya kanitha nayo ĩthiagwo na kĩrathi kĩa ngari. Andũ a fiti mwena ũyũ kĩrondo kĩmwe, andũ a probox mwena ũyũ kuria njetherwo akonekana hau no a probox. Mwathani arogocwo. Andũ a Lexus mwena ũyũ, haleluya. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Andũ a Land Cruiser mwena ũrĩa na parking ciao igakorwo ciĩkĩrĩtwo nginya shade. Haleluya. Eni ngari nene igekĩrĩrwo shade, no tũ probox na tũ fix rĩ tũgaikio na hau nja. Ona mũkĩro ona no mũpaki harĩ ũguo mũkĩra-inĩ wa bara. Anga nĩ taho tũrorete. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ nĩ tũgayanĩtie kĩgongona kĩa Ngai. Kĩrathiĩ na scale, kĩrathiĩ na levels, kĩrathiĩ na ũrĩa andũ mena mbeca. No Ngai witũ nĩ Ngai, na tũtikae kuma wega-inĩ wa Ngai, na tũtikae kũriganĩrwo nĩ Ngai ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke mũndũ wa fiti arware, egũtũmanĩrwo ndikoni ethia kamwe na thibitarĩ.
yathia na ngari riko ni uria ukaga hana gakari gakuru karia gatindikagwo nguonaga atiriri tondu pastor na ihenya ri utumo dikoni na dikonesi ri mathie mamuone mundu wa Land Cruiser arwara bishop agetwara kuona magekinyia kuo tene na reverend ni uriku warwara ni uria ukaga haha na ngari iria njiro iria ikarutara iguru iria ifiriji thiini nego squeeze maundu maria nyuma namo tondu wa irondo iria tubangite kanitha nigugeria muno go squeeze maundu maria nyuma namo. I'm very busy no niguthi kuona muroithe witu ucio agatwika muroithe wanyu. Bwana asifiwe sana. Ngai ni murakaru ni irondo ici. Ngai ni atuiguirire tha. Hallelujah. Tondu kanitha wa Ngai na iheo cia Ngai ni ngayane. Wakorwo ukaga maguru wagia thina wathie kuga mamu wanyu ni murwaru kana baba wanyu ni murwaru ukanengerwo ngiri kana matano thie urore thie mugeithie no kimugurire tumarigo we ndungiona gugutwara we kwanja utari kindu ndungiona gugutwara urwarie mamu wanyu urwarie baba wanyu kana ukuithie baba wanyu ai ni kana mukunengerwo andu me busy. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Igai-ini riria tugairwo ni Mwathani ni turigarurite. Utungata uria tugairwo ni Ngai ni tuthahitie. Nitumite ho turatira andu mauthe ithui. Bwana asifiwe sana. Jerusalemu magutuite o irondo. Ngai witu amurathime na Ngai witu amuhingure maitho tondu Ngai ni murakaru ni undu uyu. Kwina igai riria gaire kigongona no gitira deliver. Kwina igai riria rigairwo ndungata na ngombo cia wira wa Ngai no matwikite andu amuthutukanio kwanjira waga gutuma taithiwe. Get ready please ira waga gutuma taithi mweri uyu mweri ukiga kuhurira thimu. Bwana asifiwe sana. Eno thimu na paybill number ni kuri andu mehokekaga nginya na ciringi 50. Ucio ndingi mwandikira well received wa 50 haiya ni guthakora thaka na ithuĩ we no akuma 50. My sister, God bless you, well received. To kwina irondo iria ciekuo thiini wa makanitha no kanuti hau. Ngai ni atuiguirire tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni aturirikane. Ngai witu ni atuhotanire. Kwina irondo cia gucokerio ngatho ni bishop no ni kuri itangitinda ngicokeria tondu we nawe mundu wa ciringi 20 ni Ngai aratungata. Tukona uyu wa gutungata na ngirigana tari we ukuhiriirie Ngai muno. Kirindi giki kinyotete ni kiugo kia Ngai gitinyotete ni tondu wa mbeca. Kirindi giki kirehetwo moko-ini maku ni Ngai nigetha ukirithie no kimenyerere. Mundu wi mbeca no tari. Bwana asifiwe sana.
tondu ithui ni ithui turagarura Jerusalem. Ngai ni aritha. Bwana asifiwe sana. Ngai akihe uhoro uyu ati nduriri andu a nduriri ni atonyu igai-ini riaku uma uhoro muritu muno na ngariguru uguo ni kuga ati. Bwana asifiwe sana. Lekei tutige gutungata mbeca, tutungate Ngai na tureithie ngoro ici, tondu ici nicio ngoro iria tikainukia ti tu M-Pesa turia mutumaga tukainukia ireithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Nituthahitie hekalu ya Ngai, nituthahitie kigongona kia Ngai, ni tondu wa refo, ni tondu wa kuiganana, ni tondu wa. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia. Leke twambe tuheo rwimbo tuingire thiini wa kamuraini ga keri. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Makeni na nerio na Sodomu
Gomora, athoni na rata marega gwitikia makinina nirio na Sodomu na Gomora. Umai mwithare gutiuke twithare ino niroka kuno. Umai mwithare gutiuke twithare ino niroka kuno. Umai mwithare Roti ndietharire erekeire Swari gatura kari kanini na gationuirwo. Roti ndietharire erekeire Swari gatura kari kanini na gationuirwo. Umai mwithare gutiuke twithare ino niroka kuno. Umai mwithare gutiuke twithare ino niroka kuno. Umai mwithare Nekeriganirwo uge wa Jehova Ngai ndugarũrũkaga. Umai mwithare gutiuke twithare ino niroka kuno. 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 Umai mwithare Ngai we muhini we muthondeki we mumbi wa nyũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mumbi wa nyũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mumbi wa nyũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte ũgathondeka Saũlũ atũire arĩ mũnyariri
kanitha waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo. Ngai we muhihinyi, we muthondeki, we muthi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Sela malekothu Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Asifiwe sana. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, ona nĩ wega nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ya Ngai. Tereke tũthome kamũra-inĩ ga kerĩ. Ciimba cia ndungata ciaku macitigĩire marera ma igũrũ, igatuĩka kandũ kamo. Mĩĩrĩ ya andũ aku atheru magakĩmĩne nyamũ cia werũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue. Ciimba cia ndungata ciaku macitigĩire marera ma igũrũ, igatuĩka kandũ kamo. Mĩĩrĩ ya andũ aku atheru magakĩmene nyamũ cia werũ-inĩ. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga gatatũ. Maitangĩte thakame yao ta maaĩ mbarĩ ciothe cia Jerusalemu, na gũkaga ũngĩhota kũmathika. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ gaka no thikĩrĩrie nĩgetha tũnyitithanie. Nĩ gũtuĩka ũthikĩrĩrie, nĩ gũtuĩka tũtuĩkĩte kĩmene harĩ arĩa tũhakaine nao, tũgagĩtuĩka a gũthekererwo na kũnyũrũrio nĩ andũ arĩa matũthiũrũrũkĩirie. Ithuĩ tũhetwo igai rĩa Jehova. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ nyararĩtwo, ona nĩ kũnengerwo ĩrahana ta ĩranengerwo nyamũ cia werũ. Ithuĩ tũgakĩhana ta tũtuĩkĩte kĩmene kũrĩ andũ aya ndũrĩrĩ.
na kanitha nĩ ũrathekererwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ. Kanitha wa Jesu Kristo nĩ ũranyũrũrio nĩ andũ a ndũrĩrĩ. Arĩa tũhakaine nao ona maigua yo wa kanitha ona maigua wĩ mũtungatĩri nĩ gũkũnyũrũria makũnyũrũragia. Atĩ nĩ pastor ona magwĩkaga ũyũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ihinda nĩ ikinyu rĩa kũnyũrũria ũthamaki wa Ngai. No nĩ tũrutĩte wĩra mũru wa kũnyararithia kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. O wathiĩ handũ kwanja okorwo nĩ ũreganĩte na gĩkundi fulani, ũcio Bikira Maria nĩoka. Wakorwo nĩ ũikaraga ũkĩgwetagĩra andũ kiugo kĩa Ngai no gĩthomaga kiugo kĩa Ngai, ĩyo thingi ngoro theru ma ya Yesu ũkanyũrũrio. Bwana asifiwe sana. No ndũgakue ngoro nĩ kũnyũrũrio nĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ũcio mwene iroto nĩoka. Ũyũ ndũrĩ akĩguũragĩrio maũndũ mothe aguũragĩrio nginya kĩrĩa tũkũrĩa ranji. Ũkanyũrũrio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtuĩkĩte kĩmene maitho ma andũ aya atĩ ona wathiĩ kũhĩtũka ũkona andũ magĩgwĩka ũguo na ũkĩhĩtũka makoiga nĩoka mũrũ wa ithe wanyu. Bwana asifiwe sana. No thĩna wĩ harĩa tũrekete ndũrĩrĩ itonye igai-inĩ rĩa andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Ndũyũ gĩtuĩkaga we nowe rĩu kiuĩ gũgĩthoma kiugo. Ndũyũ gĩtuĩkaga we nĩwe rĩu kĩrĩ mwene ũthingu. Ũkanyũrũrio mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩwe ũkuagĩra bishop ibuku na Bible. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe wanjĩrire ndendaga kwĩrorera ahunjia a online. Ngĩmũria na niĩ warutire namba yakwa kũ? O online. Tukĩhorie TV. Bwana asifiwe sana. No kiume Facebook, no kiume YouTube. Ndenda kũmenya atĩrĩrĩ makorwo mamũrĩirwo kũ, maitĩrĩirio maguta nũ, na makoragwo mathiĩte theology college ĩrĩkũ, nĩ diploma kana nĩ PhD menayo ya theology. Bwana asifiwe sana. Na gwĩciria kana kiumia kĩu kĩrathirire ndĩraheagwo ũhoro ũcio nĩ mũndũ ũcio. Tondũ andũ othe nĩ matuĩka ahunjia. Ndũkamenya mũhunjia ũyũ kana na PhD kana ndarĩ. Ndũkamenya kana na diploma kana ndarĩ. Ndũkamenya kana nĩ mwamũre kana ti mwamũre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩnyũrũri nĩ gĩgũka na njĩra cia mĩthemba yothe. No ndũkanakue ngoro nĩ kũnyũrũrio nĩ ũhoro ũrĩa wa ma. Bata nĩ ndũkaneane igai rĩaku kũrĩ ndũrĩrĩ. Ngĩmwĩra ndũkamake. Na tondũ maũndũ mothe rĩu nĩ kũngugwo andũ marangugwo rĩ, nguga kũrĩa ahereirwo PhD yake. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na macindano, kĩnyũrũri, kĩmene,
kuri aria turiganitie nao. Bwana asifiwe sana. Tukanyururio muno ni andu aria matuthiururukiirie tondu ni twagithitie ni tumithitie ritwa ria Ngai witu gitio. Ngai witu ni murakari ni ithui. Ngai witu ti mukenu ni ithui. Bwana asifiwe sana. Ariu na arithe witu, ukirai thikũ ici ona mundu ni etigagira kuga ni muhonoku handu, tondu uga wi muhonoku ukona andu mainama maririkana haria murari na oira we wahonoka akinya haha ukanyururio tondu nawe igai iria kuri uhonokio ni wanengerire ndurire. Ngai ni atuiguirire tha. Miri andu a Ngai magakimena nyamu cia weru, gutiri kindu githinikanitio ta kiugo kia Ngai. Uguo we ni wi urugamio tetere uthamaki uria turi thiini waguo. Ni nie ndugame ndetere uthamaki uria ndi thiini waguo, na njuge Ngai ni Ngai. No ndukamake ni guthekererwo, ndukamake ni kunyururio ni aria maguthiururukiirie, ndukae kumaka. Na thii kanyu uri wamenya kaingi na kaingi mundu akoragwo athiururukiirio ni andu aria aganu. Ukoraga kwanyu wira-ini no we wi wiki urathoma kiugo kia Ngai. Ukoraga kwanyu wira-ini no we wi wiki witikitie Ngai, ruo no gakinyururagio na huyo Mungu wako amekutendea leo ni kama amechelewa. Mwire Ngai waku ti Ngai wa mbari, ndaceragirwo. Okaga ihinda riria riathiriirio ria kinya tondu ni Ngai. Mwathani arogocwo. Unyururagio kanyururio nginya ni aria muciranirwo nao. Owe araigire ndekuiya mbeca cia mathi ni muhonoku. Aroigire ndekuiya mbeca cia muthe ni muhonoku. Aroiga ndekubuji signature nigetha twendie mugunda uria wi hana na aciari ni magikurire ati ni muhonoku. Ukanyururio ukiona ni tugukiona honokio cio waku kuri ugukinyia. Ni tukuona Ngai ucio waku haria gugutwara, ni tukuona Ngai waku uria gugwikira. Merei mahingurie maitho atunyururia, mone tukigerera gatagati-ini ka mirimu na miaki na tutofore ni tondu wa Ngai uyu. Bwana asifiwe sana. Mone tukigerera gatagati-ini ka maruo na mathina na tutofore ni tondu wa Ngai uyu ariu na arithe witu. Ngai ni arakariire kigongona giake. Ngai ni arakariire aria ahete iheo cia wira wake, tondu igai ni marigarurite likahanana na ria ndurire. Uria ndireka gutiri utiganu na mundu urire. Uria ndireka ndi mu bishop. Bwana asifiwe sana. Na uguo muthuri wa kawaida angikana kuu. Hallelujah. Ona watuika kinene maitho-ini ma andu aria maguthiururukiirie, tiga kumaka. Kwihinda mekurugama marute uira, moige na Ngai waku ni Ngai. Kwihindi ndamwirire ni gugukorwo na thina tondu vaccine ni gutuwo document.
no gatuika ndungigithie handu utathecetwo ngikimuria atiriri to mirimo ni kuingihana ni guke ngimirita rituri tugutura tuthecagwo tutigukigia na maratathi maingi muno na ndikuona kamirimo na ndikuninwo ni mundu wina mwiri na thakame ni tondu wa marakara ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Kiuria kanitha atiriri to ni gutuo document na ni gutuo document iri hoimira murimu ngitugeka atia tutigukinoga ni gwikua document cia mirimu. Ngai ni atuhingure maitho. Bwana asifiwe sana na Ngai atuhotanire. Ngai ni atwarane hamwe na ithuĩ na Ngai atugitire na atuhonokie. Ni njui ni uthekereirwo muno na ni njui wonekaga ta wi mukigu kwanja we ndarora we ndirora utandirona wonekaga ta wi mukigu we kwanja muno we wonekaga ta wi muritu we kwanja wonekaga ta waciaritwo tari mukinyu ni kuritio ni kiugo kia Ngai. We kwanja we ndirora ta we wonekaga ta utari undu ungi ui. Ngai witu ni mwihokeku. Kaba twatwa kurita ari na reitha witu turite ni tondu wa Jesu witu. Kaba twatwa gukiga tukige ni tondu wa Mwathani. Leke tunyururio, leke tuorotwo. Ona kwa nyuira-ini gukinya gukero muhoi Ngai ni akinya. Uyu mundu wa Ngai. We wa githomo. Iguru riroiga atia? Ni kinyururi. Bwana asifiwe sana. We mundu wa Ngai. Kagai atana kuonia ni ukufutwo wira. We Jehova ni nginya ri ugutura uturakarire ta uturakarire nginya tene uiru waku ugutura wakanite o ta mwaki. Muraini wa gatandatu itururira ndurire maruru maku ari cio icio itakui. Haho thikiriria muno uitururire mothamaki macio matathathaiagia ritwa riaku. Ithuĩ niwe tuthathaiagia Ngai. We hari uri wambararia moko maku na iguru urie Jehova Jehova. Bwana asifiwe sana. Ni nginya ri ugutura uturakarire ta uturakarire nginya tene uiru waku gutura wakanite o ta mwaki. Moko maitu ni manoga thiini wa Muraini wa gatandatu. Moko maitu ni manoga Ngai witu. Riu ni twarega kurianira na nduriri, ni twarega kunyuanira na nduriri ritakui, ni twetigithukania na nduriri. Muthamaki wa thamaki itururira nduriri maruru maku ari cio ni tondu we niwe Ngai. Icio itakui uitururire mothamaki macio matathathaiagia ritwa riaku. Maitururire maruru maku we Ngai wa Isiraeli. Ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na maru ma gũthathaiya ritwa riaku. Itururira nduriri maruru maku ari cio icio itakui uitururire mothamaki macio matathathaiagia ritwa riaku. Marakara maku ithuĩ ndukareke marakara maku matukinyirire we Ngai wa iguru.
to tutigwitikira igai ritu rioyo ni nduriri tutigwitikira ohonakio witu tugayana na nduriri moko maitu ni manoga kunyitirira andu aria aganu moko maitu ni manoga kunyitirira thamaki aganu na kumahithirira moko maitu ni manoga kunyitirira atongoria tumumu na kumahithirira na mahingitwo maitho ni mahaki Ngai tuigwirire tha itururira nduriri maruru maku ari cio we Ngai wa iguru nduriri ici itakui na icio ireka migaru na kiugo giaku Jehova marakara maku maroria na kurio maga kugaruruka na kwirira ithui igai ritu ririo tunengerete mwathani toria Ngai uturaga muoyo niria guguteithia na ria gukugocithia niria gukwambararithia itururira nduriri maruru maku ari cio icio itakui aciahoi mihianano marakara maku Ngai ona ria mari bururi-ini wa Kenya aciahoi mihianano roria marakara maku kurio ithui ni tukui ta Ngai witu ndwaninire mundu gwitwo Elija riria agianaga na anabii a Ngai cia Baali no maruru mohoi wa mihianano wa maroririe kuri anabii a Ngai cia Baali ndwamerekeirie kuri Elija wa munengerire uhotani ni tondu witagwo Ngai. Bwana asifiwe sana. Uitururire mothamaki macio matathathagia ritwa riaku maruru macio maku Ngai itu ni mwihokeku warakario ni nyumba ya Ahabu ukirakario ni nyumba ya Ahabu ni tondu wa uici no hahami no tunyani kugerera muka Jezebel moko maku makierekera Jezebel na Ahabu nyumba yake igithira ogwe twitikitie Ngai ukugitira kiria githiini witu twitikitie Ngai ukurwirira uthamaki uria twi thiini waguo twitikitie Ngai ukurwirira kiugo giake twitikitie Ngai ukurwirira uthingu wake na ithuĩ turugame wega tutikae kwendia ugai witu kuri nduriri tondu yuka kuninwo tukuninanirio hamwe nacio. Bwana asifiwe sana. Igiuka kurekererio mahurane ithe Ngai muthamaki wa thamaki Jehova Jire magiuka kuonio hinya wake na mahura make ithuĩ tutigukorwo ho tutikunyitirira ahoi mihianano ona mai mao tutikunyua ono teithio tutiguthie kuhoya kurio inyui Ngai amurathime na mwambararie muno mugie na indo nyingi muno no tonga munene muno wa kunyitirira wira wa Ngai tutigathie kuri andu a mothamaki macio matathathayagia Ngai matathathayagia ritwa ria Jehova tondu no maritunyururia ona andu a kanitha magiraga mbeca guku kiu ni kinyururi ona andu a kanitha marari haha kunjita harambe thiga kimagurithia macini cia kuhunjia no akimenya twakiugire wira uyu wa Ngai wao no nginya turute tutiguka kwanyu thiini wa ritwa ria Jesu tondu mothamaki macio manyu marorete kung'auranio no mundu wa kuigua na agarurukire Ngai uria wi iguru muno mundu wa kuigua na ataukwo ni kiugo kia Ngai nenyitire muti wa muoyo enyitire mutharaba wa Jesu Kristo
na honoke no ibure mehia na mawaganu make mothamaki makiharaganio ndeharaganio mahinya ma nduma makiorotwo ndekuorotwo tondu kwina ihinda Ngai atuhete ria kuhonoka na kumbura na kuga Jesu ni mwathani. Mwathani arogocwo. Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai witu arotuhonokia ariu na ari ithe witu. Ati itururira ndurire maruru maku ari cio icio itakui mwathani ni kiugo giaku. Uitururira mothamaki macio matathathayagia ritwa riaku maruru maku. Ithui Ngai ritu tutikuneana tutigutukania Ngai. Tutigutukania Ngai uria twitikitie. Tutikugania kigongona kia Ngai tuigia ndoirundo. Tutikugania Jerusalemu irundo. Mirino itu ndikuneyo nyamu cia weru. Bwana asifiwe sana. Tondu ni miri ya andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Tutiguthahia hekaro yaku theru. Tutiguthahia kigongona giaku githeru. Tutiguthahia kiugo giaku mwathani. Tuteithie tutikae guthahia kiugo giaku Ngai witu. Tondu ni uri tha na ni uri hoti. Tutikunoga ni kuga wi mutheru na ndiinoga ni kuga wi Ngai. Ndikunoga ni kuga ndikuinamirira mihianano na ndiinoga ni kuga ndiguthie maruga-ine ma nyimbo-ine iria itagireire. Ndiinoga ni kuga uguo. Ndiinoga ni kuga ndiguthie magongona-ine mairirikano cia andu aria makuire. Ndiguthie ona koni tata witu kana mama witu sitaenda. Bwana asifiwe sana. Ndiguthie magongona-ine matararongoria Ngai wa Isiraeli. Tondu mothamaki macio makinyirwo ni ihinda ria kuorotwo na gukirirwo. Uthamaki wa Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru watua kwerekera mothamaki maya ma nduma wakorwo kundu kuga ati gucerete umuthi ti weiraga ni tunini ta tutu ndoragia ati gukinyite kwa ndagika 30 ikara wiiguite na wimenyete na witaukitwo na mithire yaku mirungiririe na hekaru ya Ngai ikare itheru kiugo kia Ngai gikare githeru meciria-ine maku ngoro-ine yaku ona mwiri-ine waku. Ngai witu ni mwihokeku. Tutigwa turanga kanitha wa Ngai tucunje irundo. Tutikwiga ikundi-ine cia andu aria mari na hinya na aria mari igweta. Ngai uria twitikitie ndateagira andu mauthi. Ngai aroturirikana. Ngai arokuririkana. Ngai arokuhotanira. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime na amwike wega. Ngai witu akuhotanire maundu-ine mothe. Tareke turikie na kamura-ini ga 13. Thaburio 79:13 ni gutigwo ugithoma kuu kungi. Weka uguo ri ithui kirindi giaku o ithui ng'ondu ciaku kwirĩithĩria no tuture tugucokagiria ngatho nginya tene na tene tugiture tuganaga ukumio waku o nginya njiarwa na njiarwa. Waga gutunina ri mirimo-ine ino ri tugutura tuganaga mawiko maku nginya njiarwa na njiarwa. Tugutura tugucokagiria ngatho Ngai witu. Watuhonokia maruo-ine maya ri no tore ihinda ria gukugatha Ngai wa iguru ri ithui tugutura tukwambararagia
watu kogu ithuĩ kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩa Theophilus ithuĩ kĩrĩndĩ gĩaku rĩ Jehova nĩ tũgũtũra tũkwĩnyihagĩria watu koguo ithuĩ ng'ondu ciaku kwĩrĩithĩria Mwathani rĩ nĩ tũgũtũra tũgũcokagĩria ngatho nginya tene na tene tũgĩtũre tũganaga ũkumio waku o nginya njiarwa na njiarwa kai tuge amen Bwana asifiwe sana weka ũguo rĩ ithuĩ kĩrĩndĩ gĩaku Bwana asifiwe sana o ithuĩ ng'ondu ciaku kwĩrĩithĩria tondũ ithuĩ nĩwe ũtũrĩithĩtie na ithuĩ tũrĩ aku kwĩrĩithĩria Mwathani weka ũguo rĩ no tũtũre tũgũcokagĩria ngatho nginya tene na tene tũgĩtũre tũganaga ũkumio waku o nginya njiarwa na njiarwa haleluya Mwathani arogocwo Mwathani haleluya lekei tũtaũkwo nĩ mũgambo wa Ngai lekei tũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ ithuĩ Ngai Bwana asifiwe sana itũrũrĩra ndũrĩrĩ marũrũ maku arĩ cio ithuĩ Mwathani itũrũrĩra ndũrĩrĩ marũrũ maku arĩ cio icio itakũĩ na ithuĩ moko maitũ matikũgayania kĩgongona gĩaku moko maitũ matikũiga Jerusalemu irũndo oitũrũrĩre mothamaki macio matathathayagia rĩtwa rĩaku marakara maku arĩmo Bwana asifiwe sana na weka ũguo rĩ ithuĩ kĩrĩndĩ gĩaku o ithuĩ ng'ondu ciaku kwĩrĩithĩria no tũtũre tũgũcokagĩria ngatho Ngai witũ no tũtũre tũgũcokagĩria ngatho nginya tene na tene no tũtũre tũkwambararĩtie na tugĩte wĩ mũtheru tũgĩtũre tũganaga ũkumio waku o nginya njiarwa na njiarwa weka ũguo tiga gũtũrũithia hamwe na ndũrĩrĩ ithuĩ nĩ tũkũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku tũhunjĩrie ndũrĩrĩ ici igarũrũke ihonoke na ciuge Jesũ nĩ Mwathani no marũrũ maku magĩkinya nĩ tondũ arĩa makoragwo momĩtie ngoro nĩ tondũ arĩa me mawaganu-inĩ mohoi wa mĩhianano ũrĩa ũkũrakarĩtie Ngai ndũgatũtaranĩrie hamwe nao twagũthaitha ũtũhonokie twagũthaitha ũtũiguĩrĩre tha twagũthaitha Ngai ũtũnyite guoko gwaku honokia thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya mahingicĩtwo makaingĩra ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme aya mahingicĩtwo makaingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia aya mahingicĩtwo makaingĩra ũhoro-inĩ wa mĩhianano aya mahingicĩtwo makaingĩra mothamaki-inĩ ma nduma Ngai mahonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tondũ mũthiro wĩ hakuhĩ ithuĩ nĩ tũkũmahe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ tũkũmahunjĩria Ngai nĩ tondũ nĩ ũgũtũhotithia na no tũgũthiĩ na mbere na kũmera merire tondũ thamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie no mũthiro wakinyĩrĩra tũririkane Ngai mĩrimũ ĩrĩa ũrekereirie thĩ Mwathani tũtigithũkanie nayo maruo marĩa ũrekereirie thĩ Mwathani maherithia marĩa ũrekereirie thĩ ikuũ iria ũhingũrĩire Jehova Ngai tũtigithũkanie nacio kwĩ maũndũ tũtangĩhota kũrũgamia no tũhote gũthara mĩoyo ĩno ĩ ũgwati-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ wĩ hau na no wende kũhonoka uga thutha wakwa Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndatua matua mega na marũmu makumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani honokia na ũhotanĩre andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano Jesũ ndũũria wega-inĩ waku nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thuri aya mahonoka atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani Ngai ndamathĩrĩria Roho Mũtheru amathomithie na marute ũrĩa kiugo gĩaku gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana
ndamahitha guoko-inĩ gwaku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe, tuge amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tũririkana mũthenya wa rũciũ twĩ mahoya kũrĩa Kawangware, na nĩgetha njoke ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangarĩ, na ũmenye Rebeka waku nũwe, na ũmenye thaburia yaku ihagĩrĩte kĩ. Mwathani arogocwo, agĩthiĩ na mbere na gũtũthomithia na agĩthiĩ na mbere na gũtũruta, na nĩndĩragĩire na ũtaũku wa maũndũ maingĩ mũno through gĩthomo kĩrĩa tũrathomithagio mũthenya wa ira. Bwana asifiwe sana. Niĩ na niĩ gũkinya nĩ ũrutani ngoragwo ndĩ mũrutwo. Ũngĩkĩenda kũrutĩka kiugo kĩa Ngai na gĩgũteithie, tiga gũtuĩka pastor ũgĩthomithio nĩ pastor, tiga gũtuĩka bishop ũgĩthomithio nĩ reverend. Tuĩka mũrutwo, nĩ ũkũnyita ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Mathaa macio ma kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru ngoragwo ndĩ mũrutwo ũhoro-inĩ wa ũthingu na ũtheru, na nganyiha mũno na ngagĩa na ũtaũku wa maũndũ maingĩ mũno. Mwathani arogocwo. Ũguo menye Rebeka waku nũ, na ũmenye thaburia ĩrĩa ũkũhũthĩra kĩrĩa ĩraruga, ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Bwana asifiwe sana. Na aciari mũrerirwo atĩrĩrĩ, mũtige kwĩgũtha gĩthũri. Kĩrĩmi kĩu gĩa thoguo nĩ kĩnjokerere, ndĩramuoneire 18. Ngai atũkũre ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Tũgĩthiĩ na mbere na kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma kuma kũrĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangarĩ. God bless you. Tuonane jioni. Jana sikuweza kuingia, lakini leo nitajaribu tuwe pamoja na nyinyi. God bless you. Yesu ni agacoka gũkũ thĩ na kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo. Ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Ũhonokio. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩ ũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu matu-inĩ nĩ makambĩrĩria kũinaina. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete,